mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Mwaraho umite mitaro-ini ya barabara ya Gakoe guthie Thika guthamia andu Gatundu ya Rugongo. Aikaria Nanyuki, Kinangop na Nyeri kuhothania uteithio wa gutwarira aria mathamitio ni mwaraho. Na thirikari ya kaunti ya Embu gucokerio ngari iria ciagwatirwo ni andu kiumbe hindi ya wathani wa Kanju. Ngatho cia mwanya mwiroreri mwende wa ceceni ya Inoro TV we uthiete na mbere gutwarana na ithuĩ umuthi ari tariki 7 mweri wa gatano mwaka wa 2024 na riu cirikitie kwihanda thaa 7 cia miaraho itikiranie ikuwa wa Boci Ngorongi ikarira metha ino nigetha gutwarithia kaunti ciothe guku bururi-ini agumenyithie maria njorua citu cia wandiki cikumatheire na Ngorongi gutwara imwe kwa imwe nigetha tukorwo tukinyitanira o haha ceceni-ini inde tukiambiriria ni ati mbura ya muniko iri ikoretwo ikiura guku bururi-ini ni thiete na mbere na gucungiriria hathara na wanangi munene wa indo itura-ini ria Mwea Gatundu ya Rugongo. Family inya ni icungiriirio gutiganiria micii yao na guthie gukombora thutha wao kuhofanirio ni mai ma Muyuro. Boniface Kamau agwite marakorirwo ni mai utuko na kwenja kana kwetha kuria meguthie guthamira family cikiuga mitaro ya gute mai ma giko barabara-ini ya kuma Thika guthie Gakoe nayo imatungitie hathara ino yothe makiuria maheo uteithio nginyanagia wa irio. Mwandiki witu Weru wa Mwangi ni waratuhinyiria ici makiria. Family inya itura-ini ria Mwea Gatundu ya Rugongo riu cicungiriirio ni gutiganiria micii yao na guthie gwetha gwa gukombora thutha wa mai ma mbura ya muniko kumahofaniria ni undu uria maugitio matungitie igutha inene kuona ugwati uramakorire matari kindu meigire kia utuku moru. Okite na ditidito na magatuhe thina muingi tondu marambite gukinya haria muhuro makinya hau muhuro tutireciria ni mekwambatana guku Rugongo no mbura ria yaurire gatano na Juma niyo irambatirie nginya haha rugiri-ini ayo ya hwaini iraumiririe nginya guku mucii twi hau turagicoka tugiukira twakora nimokire nginya guku mucii tondu no gukiraire gukiura. Boniface Kamau ona kiuria mucii wake urikitie gutonyerera kiguini giki augite kumana na mbura nene iria yauririe utuku wa kiumia niyo yamakorire mari toro na thutha ucio kwanjia gwetha gwa guthamira uguo kwarahite ni gukoretwo ni tugeretie kweheria mahiu ni makoretwo ni mai brother yakwa ni arutetwo ni kiguo no safe tondu hwae niguo turamurutira thiini wa nyumba tondu matiraiguaga na family yake no riri no njugie ihinda-ini riri ithe no twende guteithĩrĩrio kuma mahiu mimera onginyagia aria mari ukiri-ini gutire kindu kiiguirirwo tha amu mai maya marikitie kuhumbira kiria giothe kiri haria metureire njira. No muthike haha arari my grandmother twamuthikire last week na riu tondu wa mai mayo ria marahite tha icio na uraigua munungo ucio tondu mai mau mareta mamwambatetie iguru mai mani magagetie ikari tondu no guthama marathama tondu mburi ciao ni irakuirwo na riu no turie our able MP Honorable Njoroge kururia at least avaitere aikari aya tondu twokirire tene kumuhe kura. Thina uyu wa kiguo giki aikari maugite umanite na mwene kandarathi uri urakabara ya kuma Thika guthie Gakoe kunithiria mai migunda-ini yao na kumatungia mwanangiko uyu riu makiuga maheo nginyagia uteithio wa irio kuona irio ciao ciothe cire mai-ini. Riu twete ikinya ria guthie gukombora nyumba kure Rugongo no turie thirikari ingituteithiririe na handu tungiikara nginya riria mai magacoka na riu matingicoka na ihenya tondu harehe karabati itemetwo ikurukagia mai na guku makaingiha. Mai no marehe cholera kana bilharzia na malaria of which malaria affect ciana ni irwaraga muno especially tondu kwina twana twiri tunini. Nakuo itura-ini ria kwa DK aikari ni marikitie kunyitana gwakira Cecilia Muthoni uria nyumba yake yanjitie kumomoka ni undu wa mbura nene akiuga ikoretwo ikiura tanja.
O niguo mĩciĩ mĩingĩ ĩtigĩtwo ĩhana kwa ihinda rĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Mwea, aikari rĩu makĩũria thirikari ĩkorwo ĩkĩmateithĩrĩria gũthamĩra kũndũ gũtarĩ na ũgwati. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Mwea Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ahũri biacara taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ manyitanĩte nĩguo gũteithĩrĩria arĩa magĩkoretwo nĩ hathara ya mũiyũro itũũra-inĩ rĩa Maaĩ Mahiũ. Marutĩte rĩtana rĩrĩ kũrĩ Akenya othe kũnyitanagĩra nĩguo gũteithĩrĩria arĩa makorwo nĩ maũndũ ta maya. Gĩthũi wa Wairimũ arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ahũri aya a biacara mahothanĩtie makagũra nguo, iratũ na mĩrĩngĩti ya gũthaitĩra arĩa mahobanĩirio nĩ mũiyũro mwena wa Maaĩ Mahiũ. Maugĩte mekĩte thutha wa kũringwo nĩ tha kuona menyamarĩko ĩrĩa ĩratũngio andũ aya a Maaĩ Mahiũ tondũ aingĩ marahobanĩirio nĩ mũiyũro ũyũ na matinahota gũthara indo ciao. Rekei tũtũrie wendo ũcio tũkanyitanĩra ta Kenya tondũ mũthĩ nĩ Maaĩ Mahiũ no mũthenya wa rũciũ tũtiũĩ tugakorwo tũgĩteithĩrĩria andũ a bwana ũrĩkũ. Tũrekĩrire kĩratũ kĩu kĩratũhihinya, tũreka mathabu ma mũtumia wĩ kũndũ kũrĩa mwana wake arakuirwo nĩ maaĩ kana ũtigĩtwo na agakorwo atarĩ na nguo cia gwĩkĩra. Tũreka mathabu macio tũrona tũhote gwĩcokanĩrĩria tũhote kuona nguo tũngĩhota kũmatwarĩra. Rĩu tũiyũrĩtie makonia ma nguo haha cia thuri, cia timia, cia ciana, iratũ, mĩrengeti. Gĩkĩ nĩ gĩko kĩa magegania. Oho nĩ macokeirie mũingĩ wa Nanyuki ngatho nĩ kwĩrutĩra na indo ciao na ihenya, makĩongerera nĩ kĩonereria kĩega gĩa atĩ Akenya nĩ mabataire kũnyitanagĩra hĩndĩ ya mogwati. Andũ a Nanyuki ngwenda kũmera nĩ thengio mũno, andũ a wendi mwega arĩa marutĩte indo ici, arĩa marutĩte nguo, arĩa marutĩte iratũ na arĩa marutĩte indo ciothe, mũndũ wothe ũhũthĩkĩte. Ngwenda kũmwĩra Mwathani amũrathime. Thĩna tu wa mũndũ ũmwe, thĩna no umĩre Nanyuki na andũ arĩa mekũrĩa Maaĩ Mahiũ metwĩtĩke. Thĩna no umĩre Garissa na andũ arĩa me Maaĩ Mahiũ moke metĩke andũ arĩa me Garissa. Koguo ingĩenda kwarĩria andũ othe a Kenya ndĩmere tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, tũkorwo twĩna umoja na nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Ithuothe tũngĩka ũrĩ tagĩra bũrũri witũ, ona no ũkorwo wĩna wendo, ona ũkorwo wĩna ngwatanĩro, twĩrathimirwo na rĩrĩa Mũkenya ũmwe agĩa thĩna rĩ, thĩna ũyũ nĩ witũ ithuothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩkundi kĩa Engineer Social Club hamwe na atungatĩri na mũingĩ kuma matũũra ngũrani mwena wa Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mathaganĩtie mũbango wa mwanya wa gũcanga ũteithio wa irio hamwe na nguo iria citanyĩtwo gũtwarĩrwo arĩa marahutirio nĩ mũtino wa Mwaraho mwena wa Maaĩ Mahiũ Naivasha. Ũteithio ũyũ ũkoretwo ũgĩcokanĩrĩrio kanitha-inĩ wa AIC taũni-inĩ ya Engineer kũrĩa andũ a wendi mwega merĩtwo magĩtambũrũka guoko kwa tha kũringana na ũhoti wao. Engineer Social Club hamwe na mũingĩ wa Kinangofu makoretwo na thito ya gũcokanĩrĩria mũcango wa ũteithio ngũrani kanitha-inĩ wa AIC taũni-inĩ ya Engineer nĩguo gũcokanĩrĩria ũteithio wa irio na indo ingĩ na iria rĩu cigũtwarĩrwo arĩa mahutirio nĩ mũtino wa Maaĩ Mahiũ. Tũkoragwo group ya andũ around 60 no rĩu tũkĩmobilize andũ nginya well wishers nĩguo nĩ ũndũ wa kũhutio kũrĩa kwahutirio kũrĩa Maaĩ Mahiũ. Ngai nĩ ateithĩtie na thikũ icio kuhe andũ acio ũmĩrĩru arĩa maluzĩte their loved ones na arĩa matigĩtwo mahe hinya, na nĩkĩo tũrarũgama nao nĩguo mahote gũcoka mũtũrĩre wa ũrĩa wagĩrĩire. Gwĩciria nĩ mũkuona indo iria tũhotete collect nĩ ngari ĩmwe na nĩyo rĩu tũrenda gwĩcokanĩrĩria nĩguo tũcitware Maaĩ Mahiũ nĩguo ciathiĩ collection center cicoke ineanwo kũrĩ awathiri wacio. Arĩa marĩ na hinya nĩ mathingatĩtwo gũkorwo makĩgayana na arĩa matũngĩtio hathara nĩ mũiyũro wa mbura nene na ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura kuona namba nene ya Kenya matigĩtwo marĩ ahoi. Andũ arĩa mokĩte gũkũ nĩ marehete nguo nyingĩ piũ, nĩ marehete mũtu, nĩ marehete iria, nĩ marehete indo cia nyũmba utensils na tũracokeria Ngai ngatho. Kamĩtĩ iria cikũrĩtwo gũthiĩ tũcinengere indo ici o toguo mũrona
hena nginya waru, hena mboga, indo imwe no ithuke, na kuo mathii ku twa manengera nio mekumenya uria meguthii na mbere gwicibanga na guciha. Njogu na ngari teno no kuyo tuhetwo ithuĩ twikire maguta na turacokia ngatho. Andu a engineer Ngai aromurathima. Oroho maugite matikoima mweke andu a wendi mwega aria mari na uhoti wa kuheana uteithio wao thito-ini iria iri kanitha-ini wa AIC mwena wa engineer. Thengia gukorwo ni turateithia andu a mai mahiu ona kungikorwo kwina andu angi mangikorwo hihi gatagati-ini gaitu magite gya kuria kana gya kwihumba no turoria andu aitu ni undu wa andu aria muriganitie nao no wega kurianira hamwe nao kumahe uteithio ona ningi kumahoera nigetha tuone ati mundu wothe ni atuika muru na mwari wa ithe witu nigetha tuteithanie ihinda riri thutha bureno ni twitikitie ni gucoke na thutha na ni twi Ngai ni aguturathima. Data treasury ni makoretwo makindumira na tukahota gucokaniriria na tukagura indo ta mitu maria iria ciothe cierekeire guthi mai mahiu. Ona andu a engineer wa 50 wa igana wa meri ni marikitie kundumira nie ingiuga haria kindu kiumite Ngai athie na mbere na kumongerera na mathie na mbere na wirutiri ucio na wiguano wa andu a engineer. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Ana tukithina mbere ni ati thutha wa ceceni ya Inoro TV kumurika mitangiko iria iragererwo ni andu 71 a family 17 itura-ini ria Chania ya Githiru thutha wa ruwi rwa Chania kuna na kumathamia micii-ini yao. Andu a wendi mwega ni meyumiritie guteithia family ici gwitiria maruru ma heho na ng'aragu iria imagomeire. Hamwe na indo iria mamukirite ni mitu, mboga, mirigiti na thabuni. Andu aya makiuria andu angi a wendi mwega gutamburukia andu aria kana gutamburukia na guoko kuri andu aria mahutitio ni muyuro na kumateithiriria na indo iria irabatarania cia hi na igatigia matu twamya ate tutiuma na kigo gya thaa mugwanja na twi na kigo gya kuria thaa mugwanja iu no tuguta mwetu getuguta tondu tweke na mboga ri imwe twetuguta twa kwikaigana tondu ni wa makira twikire family nene iu tukora tumaguta na kabuyu kana kamutungi twarikania tuke umuthi tugerie kuya andu gya kuria tukimenyaga uria maguikara na ni tucoka tuthie tu visit kuria maraikara tuoneka kuri undu mangiteithio na gwakirwo tunyumba twao na njira iria yagirire. Koguo njukite haha ta ku represent atongoria ria national na mundu wa itura tawanyaga ona mbere yo no akoretwo agiteithia maruta ma timoneki thiini wa itura ritu no tondu ni mareketie kumira no sik na Julie atongoria othe tukoragwo no thiini wa county no itu ona horia biashara kono metikire gukorwo makumira moke manyitirira andu ta itu nikirathimo nginya kwi Ngai. Gikundi kimwe kia andu ethi kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni kirutire thirikari kwanirira thina wa mbura nene ya muyuro ta ugwati wa bururi akurumirira gitangiko kiria a Kenya ingi matungitio ni muyuro wa mai. Gukiri uguo ona atongoria a kanitha marenda thirikari ikirire mihango ya guthaitira andu aria magomeirwo ni thina uyu wa muyuro uko makienda ona muingi guthomithio njira itiganite cia gwithara kumana na mogwati na mbeu njethe nayo ikiuria iheo mieke ya mawira mihango-ini ya guthingura mitaro. Peter Mongi ari na uhoro ucio makiria. Makiaria na andiki a mohoro tauni-ini ya Nyahururu, atongoria a ikundi cia andu ethi maugite mbura nene iria ikoretwo ikiura ni ciongiriirie hathara nene tangitarika, riu makienda thirikari kwanirira uyu togwati wa bururi. Muthikabu wa kanitha wa KAG Nyahururu Simon Kiero na akihinyiririe bata wa muingi kwihuga na guikara ona kana kugera kuria kuri na miyuro ya mai, akiuga ucio ni ugwati munene. Turoria thirikari itikire kudeclare kuhitukira President Ruto tondu niye wina uigiriki katiba wa kuga ati muyuro uyu wa mai ni ukirikitie witikire kudeclare muyuro uyu international calamity niguo tugikorwo agukiona tugiteithika. Tariu ona korwo niguo tondu riria disasters iroka ni rabatara gukorwo ihaririirio ihinda inene muno mbere to tariu ni njui ni tondu wa kuria kiguo gikoretwo gikiingi ni kuri andu aingi muno kwi mirimu igututhuka ringi itangiatuthukire korwo ni kwari na drainage system njega. Atongoria marenda thirikari ikuruhanie andu ethi mihango-ini ya kuhingura mitaro ya gute mai kuria ithingikanite niguo kuonereria mai gwa kugera itemi-ini ria kunyihia mianangiko makiria. Ni turoria thirikari ya bururi icokie kazi mtaani niguo vijana
makorwo magithie kuhingura mitaro iria ikwamithitie mai na wona meko uguo mihuro yo ndigukorwo iki affect muno nao ni megukorwo me empowered na ni megukorwo na kindu ona maciringi muhuko maria mekuhuthira makiri ihinda-ini riri marakeigua mena stress ona mena pressure cia gukiruta wira ni rafatara andu aitu undu uyu uthomithanio from the grassroots uhoro wa disaster management tondu andu aingi matiui kungiura kungituika matuika mabatie gwika atia na ringi tugakora ni tondu wa kwaga kumenya andu aingi ni makua ni no njurio to thirikari ino titoria tuthomithagia maundu ma mirimu baribari ona riu ino ihane ati ni undu urathomithio bururi wa uhoro wa disasters management nigetha tuteithie guthie na mbere miario yao yukite riri muingi ukoretwo ugithingatwo guikara wihugite miaraho ya mai o undu umwe na gwithema guikara kundu kungicungiriria mogwati makiria. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Gatho cia mwanya Peter Mwangi na tugithi na mbere ni ati mundurume umwe wa ukuru wa miaka 74 kuma itura-ini ria wa Munyu kaunti-ini ya Machakos uria urahingiriirio ni muyuro wa mai ma rũĩ rwa Athi kwa ihinda ria thiku 7 ni arikitie kuhonokio. Nyorongeti uria wathiete kureithia mahiu make na thutha-ini kuhingiririo ni mai maya augite ndaronete ona ki agiria aratuirio ni kunywa mai ma rũĩ rũrũ. Mbutu iria itongoretio ni minister wa barabara kaunti-ini ya Machakos Rita Ndunge maafitha biraru oro undu umwe na maafitha a borithi nio marahotire kuhonokia mundurume uyu makihuthira gataru kuria mahinyiriirie muingi guthama matura maria maiyuritwo kana makiri na muyuro. Sombewa ni maji pale kwa Kidhama na maji ikawa mingi kwa wiki mzima. Nilikuwa nalisha kwa siku mingi, si moja ama wiki moja ama mwaka moja, ni miaka mingi, lakini maji yakuwa namna hiyo. Ile ilikuwa hii ya mvua hii ilikuwa mingi na maji ikaja, maziwa ile nilikuwa nafuka naye ikawa hapana wasafuka, na nikakaa pale, sina chakula, sina nini, ninakaa tu. Hii ni wakati wa mvua isiyo ya kawaida. Watu wakae kando ya mto, wakae mbali na mto, na hii ni wakati wa mvua. Kama mvua imekushika ukiwa pande ile ya mto, tafadhali uweze kuolala uko. Na tugithi na mbere ni ati ruhonge rwa ukui wa mugithi guku bururi-ini ni rwaniriire gucokerera kwa mihango ya ukui iria iriga kurugama kiumia kimwe kihituku kurumirira guthuka kwa miena imwe ya reri icigo-ini itiganite igicungiririo ni mbura nene. Ona kuri uguo ruhonge ruru rugite motungata maya matikwamba gucokereria rutini cia Ruiru na Limuru kuona mihango ya guthondeka reri kuria yathukite ndiri irarikirira. Wangari Maria wa Muigana ari na riboti ino makiria. Tariki 24 mweri muhituku nirio ruhonge rwa ukui wa mugithi bururi-ini rwaniriire kurugamia thabari cia ukui wa migithi kumana na hathara iria irehetwo ni mbura na gucungiriria kuruka kwa reri kundu gutiganite. No riu mihango eno ni yaniriirwo gucokereria kwanjiriria wa keri tariki 7 mweri-ini wa 5 ona gutuika ti thabari cia ruti ciothe igucokereria. Ruhonge ruru rwaniriire ati thabari iri gucokereria ni iria cia guthie Kenya Embakasi Village, iria cia kunyitithania Athi na reri ya kiriu ya SGR na cia guthie Cio Kimau. No thabari cia Limuru na Ruiru citikwamba gucokereria kuona mihango ya guthondeka reri kuria yarukite no irathie na mbere. Mutamburuko wa reri uria utwikanirie itura ria Thogoto Kikuyu ni wiriga kuhutio ni itwika ria tiri na gutiga gicunje kia reri ino gicuhite riera-ini. Ataramu a waki wa reri makiuga gucokereria gicunje kiu kia reri iria ithiaga nginya Kisumu kuoya makiria ma mieri 2. Ngiribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Ana tugithi na mbere ni ati thirikari ni ruguritie ikereka ria keri ria mubango wa gukuria mataoni unyitaniri-ini wa thirikari cia county riri kwirigirirwo ati miaka iroka aikari a mataoni magukorwo mari aingi gukiringithanio na icagi-ini. Akiruguria mubango uyu thingira-ini wa iregi President William Ruto augite itanya riaguo ni kuhe aikari a mataoni miturire ina riri na kunina icagi mataoni-ini, akihinyiriria tabarira yake ya waki wa nyumba cia raithi
iraterefwo ni cioneki giki. Murugamiriri munene wa bengi ya thi guku bururi-ini nake augite tabarira ici ni cia guteithia thirikari cia kaunti kwirugamirira makiria ihinda riri ria mbura cigiteithia hari waki wa mabarabara guthondeka mitaro ya giko na guteithia ugima wa mwiri. If there is an intersection between the bottom-up economic transformation agenda's program of housing and this KUSIP program, it is because both are aligned in making sure that there is sufficient infrastructure to support urban dwellers. And therefore, this KUSIP 2 program is clearly in tandem with our plan on urban housing, because one cannot do without the other. We need the infrastructure, we need proper planning, we need roads, we need sanitation, we need stormwater management, we need non-motorable transport to be able to facilitate movement in urban areas. But if people are living in slums, it becomes not so much of a benefit. That's why a combination of our plan on social housing, on affordable housing, with this program makes a wholesome program for our cities. Ana tugithina mbere ni ati Jane Waigwe Kimani uria ni mutumia wa uria wari governor wa Murang'a Mwangi wa Iria ni areganite na thitango cia ungumania wa ciringi milioni 562 iria matangitwo mari na David Maina wa Kiama. Thitango-ini imwe kurerikana kuri tariki 21 mweri wa 10 mwaka wa 2014 na tariki 19 mweri wa 6 mwaka wa 2017 mari hamwe na andu angi kenda ane maheirwo kandarathi ya kuheana motungata kugerera kambuni ya Top Image Media Consultant Limited na njira ya Google. Kandarathi iyo yari ya makiria ma ciringi milioni 351. Riu Jane arekereirio na biro ya ciringi milioni 1. Persons are presumed to be innocent and therefore deserve to be released on reasonable bond terms. Now, accused number 6 shall be released on a cash bail of Kenya shillings 1 million or a bond of Kenya shillings 5 million, one surety like amount, the same to cover number 10. Accused number 5 shall also be released on similar terms, that is a cash bill of Kenya shillings 1 million or a bond of Kenya shillings 5 million, one surety like amount. Upon release, each should not interfere with witnesses. Accused number 6 should deposit her passport with the court and shall not leave the court's jurisdiction without leave. Ana tugithina mbere ni ati makiria ma ngari 138 ni cicoketio moko-ini ma thirikari ya kaunti ya Embu kuma kuri aruti a wira tene ya kanjo ya Embu na aria thutha wa honge ciao kuninwo matigana gucokia ngari ici. Aikari hindi ya kwamukira ngari icio munini wa governor kaunti-ini ya Embu no Kinyua Mugo augite mubango uyu ugukinyira nginyagia migunda na nyumba iria iri moko-ini ma andu kiumbe no ni cia thirikari. Thirikari ya kaunti ya Embu nyitanĩrĩire na honge ingĩ cia thirikari nĩ macoketie ngari 138 na iria irarĩ moko-inĩ ma andũ kĩũmbe arĩa manatungata honge-inĩ itiganĩte kanjũ-inĩ ya tene ya Embu na thutha wa itĩna rĩao gũthira kana honge ciao kũninwo matigana gũcokeria thirikari ngari ici. Twabata kũrikava ngari 138 nĩguo ripoti ĩrauga na tondũ ciĩ thĩinĩ wa list ĩno tũrarengera kaunti mũthenya wa ũmũthĩ na ino tokete gusainira document guku. Munini wa gavana kaunti-inĩ ya Embu Kinyua Mugo augete mubango uyu ugukinyira to ngari tu no nĩ nginyagia indo ingĩ cia thirikari ta nyũmba na mĩgũnda iria igwateirwo nĩ aruti a wĩra a tene a thirikari. Rondi wosire nyũmba ya thirikari
illegally mugaru na watho mundu onthi wocire mugunda wa thirikari na akanyomba na koroni ya ngorova ni tukite kugira nyomba mugunda ucio tondu ucio mugunda to waku ucio mugunda ni wa thirikari. Mwena-inĩ wake mũmemba wa kamĩtĩ ya ũnyitanĩri wa thirikari cia kaunti na thirikari nene ndagĩtarĩ Pamina Sinyaga orĩtie arĩa othe megwatĩire indo cia mũingĩ gũcicokia mbere ya thirikari yambĩkĩte mũngũrũrio, na oroho akiuga nĩ mambĩkĩte mũbango mũgima wa ũcenjania wa indo kuma kũrĩ thirikari nene nginyagia thirikari cia kaunti makĩria harĩ mawĩra marĩa mehokeirwo thirikari cia matũra. Angorwa agriculture nĩ transferred function kendo kiothe kia ngirigaca angorwa ni mugunda ucio ugauka utuike wa county, angorwa ni ngari igauka utuike ya county, indo ciothe na aruti a wĩra matuike ya county. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Ngatho Gĩtonga wa Wambui. Na tũgĩthiĩ na mbere kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa ĩrathuthuria rĩendekithia rĩa kũhagũra minista wa ũrĩmi Mithika Linturi ũmũthĩ hwaĩ-inĩ nĩ ĩtanyĩtwo gũtarĩria mũtaratara ũrĩa ĩkũhũthĩra ĩkĩmũthuthuria. Kamĩtĩ ĩyo ya amemba 11 ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge Naomi Wako ĩrĩ na nginyagia tarĩki 13 mweri ũyũ ĩkorwo ĩrĩkĩtie wĩra wayo na ĩkaheana maumĩrĩra kana magwĩtĩkanĩria na mũmbunge Jack Wamboka uria urenda Linturi ahagũrwo nĩ ũndũ wa thogori ya bataraitha ya Mathara kana maregane nake. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ arĩkĩtie gwĩtia cikaro cia gũcirĩra riboti ya kamĩtĩ ĩyo, bunge magĩtanywo kũmĩcirĩra tarĩki 13 mweri ũyũ. Majority Leader, member of the delegation, which delegation? Honorable Rahab Mukami. Thank you, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I beg to read the following paper on the table of the session of oath. Order number 2, communication from the chair. Speaker. Nĩ ngatho riboti yo kuma bunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩ gũkorwo ĩgĩtũhe kanya ga kwamba gũikĩria ĩndĩ ndũgathiore mĩtambo nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Deakin College. Itagwo Sir David wa Mureithi, murugamiriri munene wa Deakin College, na nĩ njũĩ kwĩra Deakin College nĩ tũkwĩraga we train beyond the obvious, na kĩrĩko kĩu nĩ tũigaga. Mũciari ũrethera mwana waku kothi, Deakin College nĩ tũkwĩraga twĩna ũgĩ na ũmenyo wa mĩaka mĩingĩ, tũtikorwo tũhĩmbĩirie kothi nyingĩ. Kothi citũ igakorwo nĩ hospitality management, nĩ andũ metaga hotel and catering, tũgakorwo na cosmetology, nĩ hairdressing and beauty, tũgakorwo na fashion and design, oho twĩna kothi cia plumbing and pipe fitting na electrical and electronics. Tũkwĩraga watũrehera mwana waku, tũmũrũmbũye iga maũndũ ma discipline na guidance and counseling ati akiuma gũkũ akorwo nĩ mũndũ mũrũngĩrĩrĩku, na nĩho tugaga atĩ in college education ti kũthomithia fact, rather nĩ kũmatrain hakiri ciao agakorwo agĩciria ta mũndũ wa kothi ĩyo eka. Karibuni sana Deakin College, where we train beyond the obvious. Deakin College. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera
kwehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Colgate Herbal imetengenezwa na mchanganyiko wa mimea ya asili iliyothibitishwa kisayansi kuimarisha nguvu za meno na utunzi wa ufizi wako. Ijaribu Colgate Herbal iliyothibitishwa kisayansi kwa meno imara na ufizi wenye afya. Colgate Charcoal imetengenezwa kwa mkaa, ni dawa ya kuaminika. Thabarĩ nene yambagia na ikinya rĩmwe ũkatũgũkombithie buroti ũrĩhe na mwaka ũmwe. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ na bara ya rami nĩ ya 50 by 100 na yothe ina title deed. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi. Ndume Kwene na ndugu yaku na landlord nĩ mbeca. Ithuĩ twĩ atumia athaki o hamwe na aini tugĩte kũndũ ti kũngĩ Mawega Company makĩheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na mĩgũnda yao ĩ hakuhĩ na rami. Toguo wika nĩ tũrĩ na ready title deeds. We are turning tenant into landlord. Neho hau tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Tako Francis Mbugua Kamau na jikanaga Nakuru County Lanet. Maridadi nyida menyerire through TV. Ndio niguda kũrinda ritaya na ningĩ jukumu ngiuma gũkũrũgania na yofi. Jikaete na maridadi handũ ha mĩaka 4. Niĩ maridadi majikĩtwo wega mũno tondũ tarau ngoro haya matangi ma mai kũrĩte through maridadi. Ine investment dollar kuma kwĩ maridadi. What I get at the end of the month. Na tondũ uka in time nigo ndĩbangĩtwo ya gwĩka. Ingira mwĩroreri maridadi is good na nĩrutaga biacara wega and the payment uria mwa agree now it comes on the right time. Kinyukia ikinya tucerere Ridgeways kana uhure 0709 888 222. Sisi ni maridadi. Nĩ ngatho mwĩroreri wa ceceni ya Inooro TV ũthiĩte na mbere na gũtwarana na ithuĩ na tũgĩcokerania nĩ atĩ aruti wĩra erĩ a kambuni ya ũkui wa ndege ya Kenya Airways arĩa maikĩtio ngono na kũhingĩrwo kambĩ-inĩ ĩmwe ya mbirarũ bũrũri-inĩ wa DR Congo kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ rĩu nĩ marekereirio. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Kenya Airways Alan Kilavuka aikira ũhoro ũyũ mũkonde augĩte kumana na kũrekererio kwa aruti wĩra acio rĩu thabarĩ cia ndege cia gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Congo iria irarũgamĩtio nĩ igũcokereria wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Kate Muthoni arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Tariki 19 mweri wa kana mwaka ũyũ nĩguo aruti wĩra erĩ a kambuni ya Kenya Airways arĩa nĩ Lydia Orlando na mũrunawe wa bũrũri wa Congo Olivia Lufungula maikirio ngono na kũhingĩrwo nĩ mbirarũ cia bũrũri wa Congo. Eri aya makuruhanagio na ihĩtia rĩa kwaga marũa marĩa mabatarĩkanaga ma gũkua mũrigo, ĩndĩ kambuni ya Kenya Airways yaugaga ona matiakuire mũrigo ũcio. Kũhingĩrwo kwa aruti wĩra aya gwacũngĩrĩirie kambuni ya Kenya Airways ĩrũgamie thabarĩ ciothe cia ndege cia gũthiĩ bũrũri wa Congo ĩkĩenda aruti ao a wĩra marekererio, na oho bamĩrĩ ya Lydia nĩ ĩkoretwo ĩkĩhoya thirikari ĩteithĩrĩrie nĩguo mwana wao arekererio. Thutha wa kũhingĩrwo kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ, rĩu Lydia na mũrunawe nĩ marekereirio na kambuni ya Kenya Airways ĩkarekereria ndũmĩrĩri ya kuga wa gatatũ kiumia gĩkĩ nĩ ĩgakorwo ĩgĩcokereria thabarĩ cia ndege iria irarũgamĩtio cia bũrũri wa Congo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Ana tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arutani a junior secondary county-inĩ ya Kajiado nĩ marũrũnganĩte o ta aruna ao angĩ kũndũ kũngĩ gũkũ bũrũri-inĩ makĩhinyĩrĩria thirikari kũmandĩka mawĩra biũ kuona makoretwo makĩruta mawĩra na kandarathi. Marauga thirikari na mũmandĩki TSC nĩ magĩte gũtĩĩa watho wa igoti ũrĩa waugire kũmahe mawĩra na kandarathi nĩ mũgarũ na watho. Marenda thirikari marũmbũiye kuona nĩo makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtwarithia gĩthomo rungu rwa mũtaratara mweru. Baada ya mwaka mmoja, mwaka ulipoisha, serikali iligeuza makataa yao na hawakuandika walimu, na hilo jambo ni jambo ambalo liliguza na likaumiza walimu sana. Kwa hivyo tunasihi
serikali kupitia koti namna ilivyosema kuwa hii kandarasi ni kandarasi ambayo haifai. We are so much uncertain. We don't know our future. We don't know where we are headed to. Why? Because we were employed under internship contract for a whole year, and that contract was non-renewable. TSC haina ruhusa ya kuajiri walimu kwa vibarua, na kwa hivyo sasa sisi kama walimu tumesema ya kwamba we are not going back, kwa sababu hii mambo ya JSS na internship ni mambo ya ukarabati na ni mambo ambayo yako kwa sheria zetu za nchi. Tukitikana na icio cia arimu wa JSS ni ati mawakiri a muhunjia James Wanjohi uri ukoretwo agicukirwo gukungeria muingi wara anakomaiya mbeca akimerera kumateithia kuona mawira nja wa bururi maugite Wanjohi andawiri wira ta ucio akoretwo akiruta makiandikithia ndumiriri na wabici nene ya ruhonge rwa borithi guku Nairobi. Mawakiri aya Wanjohi marauga akoretwo akiruta wira wa gwethaira andu marua magucera mabururi matiganite ta agendi no ti gwethera andu mawira, makiuga aria maratambia muhuhu ni ang'ethaniri ake akiwonjoria. Borithi nimekirite kana nimeriga kuhithukira wabici cia Wanjohi makithuthuria makaya ma muingi riri Wanjohi arikitie kuhunduka guku bururi-ini. Kuruta wira wa gutwara andu makaruta wira na kuria Ruraya. No, the fact ni ati client wakwa koretwo akiruta wira wa gutethereria andu mone visa. Nate visa ciothe ni irecitagwo the tourist visa. Na kambuni yake tiro guku Kenya rutaga wira internationally. Koguo aratethagia andu ma guku Kenya na gatethia andu mana kuria nja. Na kindu kira twaria rise ni ati ino ni business rivalry na kana ni mung'ang'ano wa kimbiathara. Tondu andu aria mokite kana ma recorded statement guku kwa DCI ithuo na tutimoi matiri maruta wira na ithuĩ utina record ciao twinacio na andu acio ni gutuma matumitwe ni business rivals. Ana tukithina na mbere ni ati ethari ngui cia mwaka wa 2007 matanyihiire 1,000 kuma mwena wa Olkarau kuri ni kaunti-ini ya Nyandarua na mathingatite thirikari kuhanyukia mubango wa kuriha na gwatura mugunda wa eka 523 wa Muhu Farm ward-ini ya Kanjuiri Nyandarua uria maugite ameriirwo ni thirikari. Aikari aya maugite mugunda uyu mereirwo ni thirikari thutha wa bara cia githurano kia mwaka wa 2007 ana maturite na wetereri wa gukanagaya niguo mahote gutwarithia muturire wao na mbere. Angige ari na uhoro uyu makiria. Athamia ya angui cia thutha wa githurano kia mwaka wa 2007 matanyihiire 1,000 maugite ona thengia wa kwirirwo kugurirwo na gwaturirwo mugunda ucio wa Muhu uri uri mwena wa Olkarau Nyandarua kiraniro giki gitire gia ciara matunda thiini wa mugunda wa Muhu Farm ethari ngui aria tuokire mwaka wa 2009 tariki 15 mweri wa Januari na kuma muthenya ucio nituturite mugunda uyu na mathina maingi muno makiria twita atumia twina thina muno wa group cia atumia ona mai guku twina mathina ona kamwaki mungigituo ni guku kambiri no tufataritio niko ni undu wa mutaratara wa ugai wa mugunda uyu gukorwo utakinyanirite marauga ni marorirwo ni tabarira cia bata cia ukuria na ihoya riao ni mihang'o ino ihanyukio niguo mambiririe tabarira cia urimi. Guku ni turi thina wa ugieterera mugunda gwaturwo ona ucio no thina na mai ni tukoragwo thina tondu tugiraga handu hanene muno na guku kianda na no tuhoe Ngai mwathani amuteithie inywe muroimagara mugunda witu waturwo tuone gwa gugiikara wega na barabara no gwatu githie na njira utiro ndungi na mai guku tutire maturanagia mai no makwenja haha rugongo ruru kana rugongo rungi no gutie kindu ta mai macio ugo tunyuaga mai magathima no tunyuaga mai ma miberethi maretio hindi ya mihang'o ya kwamukira uteithio wa irio na mirengeti kuma kuri gikundi kia Brico Foundations. Tugukite nigetha tuhe akuru na aikari a gikaro giki tumahe mirengeti na tumahe mutu nigetha mone kindu gia kuria. Ndakene twakena muno niwe ni Mr. ni muhecimia wa Iganjo na njoke njuge guku thini uria twina guo muno ni wa barabara
na uhoro wa mwaki na uhoro wa mai. Ethari ngũĩ aya makoretwo mahũrĩte kambĩ nyũmba-inĩ iria mathamĩire kuma mwaka wa 2007. Kiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Na turio kuu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ atĩ cira ũrĩa ũng'etheire maabitha 12 a kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF gĩcigo kĩa Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũtĩrĩtio nginyagia mũthenya wa rũciũ wa gatatũ. Maabitha acio marakinyĩtio mbere ya mũcirithania mũnene igoti-inĩ rĩa Nyahururu Stephen Mogute mũthenya wa ira, ona gũtuĩka matinathomerwo thitango ĩrĩa imagũmĩire. Mawakiri a maabitha acio morĩtie igoti gũteanĩria cira ũcio, ona gũtuĩka ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũrũa na ungumania EACC ugĩte ũrĩ na ũira mũiganu ũrĩa ũrakuruhania maabitha acio ma ungumania wa makĩria ma ciringi mirioni 56. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa EACC gatagatĩ ka bũrũri Grace Omweri nĩ areganĩte na ihoya rĩa kwenda ekwĩrwo acio marekererio. An embezzlement of money that was meant for road projects, about 53 million, and the road projects were never done, but the monies were paid. So we forwarded our file to the DPP, and the DPP concurred with our recommendations to charge them. And today they were to take plea before the court, but because of time and other matters that were in the cause list, the plea has been deferred to Wednesday. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ rugũrĩtie bodi ya wonjoria ya ũigithia ĩrĩa ĩthukĩirwo wĩra wa gũteithĩrĩria kwandandũra mĩeke ya wonjoria wa indo itiganĩte na maciaro ma mĩgũnda na kwendia kaunti ĩyo na ta iganjo rĩa ũigithia. Nĩ ũndũ ũingĩrĩirwo kana ũgathĩrĩirio nĩ kĩhĩri kĩa atongoria makiuga ona gũtuĩka kaunti ĩno nĩ kuruhanĩtie na ũrĩmi, arĩmi aingĩ matihotaga kuona thoko ya maciaro mao. Ithenya-inĩ rĩrĩ rĩkĩiyũkio nĩ ma broker. Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Kũrugũrio kwa bodi ĩno kwarahũrĩte mwĩhoko wa arĩmi wa kũgĩa na mĩaramano thũgũrĩ-inĩ ya wendia wa maciaro ma mĩgũnda o ũndũ ũmwe na wĩigithia. Nĩ twagĩa na bodi njerũ haha, na bodi ĩno nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩku mũno. Nyandarua nĩ ĩkoretwo na thĩna mũnene mũno wa gũkorwo na resources nyingĩ, no tũkarega kũhũthĩra resources icio gũteithia andũ a Nyandarua. Niĩ ndĩrehoka Nyandarua tondũ twendagia irio, mwĩna ihinda rĩa gũtũteithia nĩgetha tuone thoko nja. Mũrore watho, mahinda marĩa mwarora watho gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũkorwo akĩũrania na inyuĩ. The Trade Fund. His Excellency the Governor, during campaign and in his manifesto, he pledged to support the traders of Nyandarua. And one way to support the traders of Nyandarua is through financial empowerment. Governor Kiarie Badilisha ũrĩa ũtongoretie mĩhang'o ya kwĩhĩtithio kwa maabitha arĩa mamũrĩtwo bodi-inĩ ĩno marĩ na atongoria angĩ nĩ magathĩrĩria ikinya rĩrĩ makiuga rĩu nĩ gũkũgĩa na ũgarũrũku. Ĩno nĩyo ĩgũthiĩ gwetha market, maũndũ marĩa tũkoragwo na Nyandarua matoĩkaine na kũu Nairobi, matoĩkaine thĩ cia kũnene, bodi ĩno nĩ gũkinyia riboti ona kũu nĩgetha tũgĩe na investors arĩa megũcoka gũka gũkũ. The authority, again, is established to be a special purpose vehicle in overseeing the trade development and investment promotion in our county. Maugĩte kaunti ĩno nĩ ĩrĩ ũtonga mũingĩ ona gũtuĩka wĩgunaga na andũ angĩ, rĩu makĩũria amemba a bodi gũteithĩrĩria gũthugunda njĩra itiganĩte cia kwendia kaunti ĩno ta iganjo rĩa ũigithia na oho kuongerera mĩeke ya mawĩra. Kaunti ya Nyandarua nĩ gĩcigo kĩoĩkaine na ũrĩmi wa maciaro matiganĩte ma mĩgũnda, noguo kũrugũrio kwa bodi ĩno gũtanyĩtwo gũteithĩrĩria gwethera maciaro macio thoko thĩinĩ na nja wa gĩcigo gĩkĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma Olkarau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Agatho Peter Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere mũhotani rita rĩrĩ wa gĩũthi gĩa Shabiki Super Jackpot kĩrĩa arahotanire ciringi 243 na 251 ahotanĩte thutha wa kũigĩrĩra ciringi 99 na kũratha mbĩtĩka 12 harĩ 15 ũrĩa kwagĩrĩire. Omondi
Oreni makanika wa ngari na muikari wa Umoja Nairobi augite mbeca ici ni kumuhura njeki muturire-ini niguo kwihotanira. Cera rurenda-ini rwa www.shabiki.com oigererie munyaka waku ngiringithania wega bitika 12 kana 13 kana 14 no ukorwo wigwateire no kehotanira. Sasa hii weekend iliyopita niliamua niweke sasa nikatumia shilingi 600 nikaweka steak 6 nilichambua nikaweka. Jana kwa bahati mzuri nikapigiwa simu kwamba mimi ni mshindi wa bonus. Mara ya kwanza sikuamini, so venye nilielezewa, niliambiana mpaka nione message ndio nitaamini. Lakini nilipomaliza nikapata ujumbe, nikapigiwa kuulizwa kama nimeamini. Sasa nikasema nimeamini. Sasa leo hii nimekuja kupokea cheki yangu na nina furaha sana. Skiza chapa, ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimewaambia, nilikuwa nimeeneza habari, naambia kwamba skiza chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake